kia ruriri. cia mwanya muno makiria no turagithie na mbere na ndereti namba ni twakimiaga no hatakiri undu tangaja no tuguthie na mbere twikimurika ndereti ino igimaine na kanitha iria njogomu dini iria njogomu maitikio maria mogomu nigetha tugicokie reri-ini no tukirikiria no tugikihutia icio cigimaine na mirurungano iria ikirigirirwo gukorwo giuka na igithie na mbere ya mwena wa Azimio tukimenya hii ni atia tugikorwo tugigika no tanakinya hu tucoke hekiuria turia Bishop atanauma nigetha tumuhe kanya gukorwo gicomo uhoro wigimaine na mathabu mahe andu tutakorwo tuiguithaniria Bishop ne kuga mundu ni abatie gukorwo waheo kindu tono waheo uhoro ucio wathirira hau gutiri na uhoro wa kurumirira mbeca ici mundu acionete na njira hana atia ni undu ungitikania naguo ati mutungatiri kana Bishop kana Deacon ona mbeca ici agatigana nake tondu ati hihi ni kindu kia ngatho kana kiria kingi ni guciria ni wega maundu mambie kurumanio na Bwana Chege guciria nikio urona andu maraigirira maundu ma dini muno tondu dini ni ta mubira urathakwo utari na referee ni ucio ni mubira uthakagwo kiundutho nduri na referee nduri na murania na nikio raigua Bishop agitwira waikirio 200,000 ri no gwika atia no kuria no muthi uyu Chege wa Mbui kana Mamis angikirio ciringi cia kira 300,000 thiini wa account yake ya bengi no nginya adiclare mbeca ici ciaumana nako niguo no Bishop kana mutungatiri aikirio mbeca weri arauga no mbia cia donations umuthi maitwe kuria agiuga ni ndia gacigo ka mugunda njikiria mbeca cigana ona tuge ajikirie nuthu milioni ri ende nuthu milioni to nginya ebuatwo yauma ku ni ciaki na nginya kuruta mbeca icio account-ini ri no maundu no kwina checks ngi muno niguo no riu atungatiri kana mapasta mbeca ciao ni ciraga checks na niguo ndauria Bishop atanauma ndamuria mbeca ici tondu ni uraneo ri wakinya ni gucokia returns ri no nyende kumenya inyuĩ mubairaga ki ta no nginya nake ogaiko kanithari ndibairi returns yo nayo nditige gutuika ati nigetha magatwira baida ĩrĩa twathondeka ri nino na ni ndirari uguo ati tondu riu Kenya na kugwa twikire ati ungiaria against dini wewe muhoi ngoma nie ndire muhoi ngoma no nie ndi mundu wa maundu ni mekuria mabati niguo wa mwega ni cirota wa mundu andu aya maikirio mbeca reke mbeca icio cimenyekage ni ciake tondu korwo mbeca ici ni cirabuatagwo cia Ezekiel no uyu ngiri niguo maundu macio marekekire ri matingiekeka na uraigua mundu ni endianga TV station yake ni ekatia ena mabiashara short business biashara citaramenyeka na ndai na gutiri na murania andu aya onao o uria mundu wa nyanya arerwo acokie returns kuria gwa KRA kanitha uria wa Chege onaguo ni acokie returns mutungatiri ni acokie returns mutumia wake ni acokie nigetha tumenyage na nyamu ciao cikarorwo muno matigakorwo ni maribaira kindu gitagwo nil returns tari muno wage ni nil tondu ni donations no tugithoma twera kwa atiriri pocket money peke yake ni etagire kurutwo tax no mbeca ici ingi ciothe ri ni wagiriire uneane gicunji fulani thini wa muhuko wa thirikari niguo haya turania atiriri ni ukorwo kwina ngwataniro cia makanitha wathiete kuria thini wa dini cia kiroho mari na kindu gitwa NCCK wathie ta kuria goithiramu akora ni mari na horo wa SUPKEM na mundu ta macio ni guciria ngwataniro cithondekagwo cia makanitha ECK na iria ingi ni citeithagia hari gutigira ati makorwo mena mawatho kai ni ngwataniro cia thondekirwo tu okoragia riria hi kwina uteti to niguo ndimonaga kaingi no riria kwina maundu ta maya makorwo marekeka in the blind kama mahingite maitho matekumenya uria kurathie na mbere no guciria no kwenda reforms cieko thiini wa ngwataniro cia makanitha NCCK na iria ingi nigetha ugakorwo cikimurikwo nigetha gutigira ta maundu ma mothe ri tutigekore ningi handu hangi twina irima ringi tondu rini tutireciria no twikoreta haha matekumenya riu gwiciria NCCK ni njega muno na ni ciama njega muno niguo ciathondekirwo na muoroto wa kurehe wa kuharmonize makanitha no nginya umuthi udie ndiraigua andu acio makiumira na kwaria uhoro uyu urekika Mombatha gwiciria kwina guoya muingi muno
makanitha ona macio atongoria cio makanitha ona omena guoya tandu matirenda kuona ta maraiganirira o wenyewe tandu cio nio mangituteithia muno kuregulate makanitha maya riu urakora andu ta acio nio magire riu thaici makorwo me haha mbere muno kwaria maundu macio no riu okaingire tuona muno makiaria horo wa uteti kana hihi kwina mugeni ni magitirwo State House ku nikuo tumuonaga muno kana hihi hena kaundu eto tutari tuo o nio magirire mambiririe riu gutwira kanitha na ndira keneire muno Bishop Mwaria akiuga reke nginya o mathabu mao ri marorwo manjiririe kurorwo ucio niguo murugamo magirire guka naguo matwire riu ithuĩ twatua itua rina na rina na rina na ni no njurie tandu hĩndĩ ya corona ni kwahingirwo makanitha ri na sorry to say go kuri andu guhitiria ri tandu hĩndĩ ya corona makanitha ni mambire makihingwo wiki mweri ta iri kana itatu ri hihi no kuhotekeke makanitha mahingwo kidogo mathurimo upya registration ni iko upya ya makanitha maya tandu kwa uguo kuria wiga kanitha karambiririo kangi tutoi kwikangi na ku na tutiramenya doctrines ciao ona ngoti gucihinga ri reke dini ciothe cieke fresh registrations nigetha tumenye dini ndiraiguire nginya matiramenya dini iria ci Kenya ni cigana ni nyingi muno nginya tiramenya kana cigana reke ona ngoro ti kuhinga dini ici ni cithurimo imwe kwa imwe doctrine yanyu inyuire niki murugamo wanyu ri niki mugeragira haracira kanyu ni kari nigetha maundu ta maya turona mama Kenzi matikana cokerwo tandu kwa gwikwo guo after mwaka uri kana miaka ingiri ni maundu mama marakirio kutiginde mambiriria maundu maya ri thigutiri ona ungi wahithite na guku rungu akauga andu maikare rungu tandu angathi ni rathira norigo kwina ungi nake arehita niwe Jesu wa Tongereni riu mundu ucio ndakauga ihi andu acio matirabatie kwĩima irio nigetha mathi magacemania na muhonokia wao marabatie kuoya mugithi mathi makamukore na andu acio no marenderea o guku ni murona ahunjia amwe kwi mundu nginya uthambagirio bara wete ndangiranga tiri ndangi ni rami ithambio biu kure so rekei dini ici sorry to say ciĩkwo kindu gitagwo fresh registrations na andu matigetigire gutiri gwitigira tandu riu ndetigira ri kimwana kiria giakwa ri nikio kiriko kugigithoma kiria njira dadi Kenya tunaruhusiwa mtu kwenda kanisa yoyote ndimukore ni athire kuria arenda no ni arenda munetie ri akauma hau agathi hangi rekei tuhonokie generation ino nini rekei tuhonokie andu aria weak eta ndurona mundu tocio araimaga ciana na atumia na no mutumia gwiciria ni ombitwo na njira ya kuhenio kwa njira ya raithi muno ugakorerwo na nikio igwa eragwo ni ona itakiriraga kuma tuonane na agetikia ni mundu uyu na kama no ore nginya hinjire tandu ndiriaga no ore stress ya kuta mundu umene cio ciratomo uhinje no rigo ikina ke erwo gwe ndetikagia na gwetikia aya turania tiriri uhoro igamaine na limitations iria cibatie gukorwo cigikirwo na twambĩrĩrie na limitation imwe uhoro wa kulimit kanitha na uhoro wa geographical area andu ndireragwo ati ungithii uguo kiumia no umeona ukiriagwo na mutwe tondu ni kanitha thutha wegie kanitha thutha area ingi nginya kundu gukorwo gwinduka ta ihinda ta riri muthenya ta umuthe wa kiumia wathii ukoraga ni kanitha kwina ingi irahunjiria kuria mikira bara kwina ingi irahunjiria kuria mikira ya reri na kuria kugi atirauga ni kanitha ni njuru no gwiciria he kindu kiarehete thina muno makiria mundu gutwo Governor Sakaja ona hindi ugaga nginya toka irabu ihuraga inegene nginya makanitha mamwe na mahuraga inegene ni gwiciria ubatie gukorwo kwina regulation ya maundu ta ma nigetha ona dini ici nigetha guthurima gukorwo gwikuhutha tondu ningi toguo wakorwo kiuga ciingiha muno ni gukore mure cingithurimika tugwika ati nigetha tugie na limitation ino tutekumiria mundu urakorwo gitwira ati ni abatie gukorwo agithii handu haria hothe angienda guthii tugwika ati nigetha tucokie limitation ire yari kuo tene tukorwo twina kanitha cigikorwo cigithurimika handu hakorwo twina kanitha nyingi ona thirikari iraremwo kwekirumania nacio undu wa mbere kama ungienda kuria ni turabatara muteti ukurugama uria mututhu arugamire na watho uria wa njohi niguo akihurwo muno ni arugia njohi akihurwo muno ni makambuni maria mendagia njohi no ni arugamire na agika registration kana agithondeka watho
wa kumanage uhoro wa njohi niguo umuginyo umuthi no wetagwo mututho lu umuthi ukita kuhingura kirabu ri no hingura kwina cukuru acha no hingura kwina thibitari na thia tire meters kuko ni turabatara uguo rauga ona kanitha ici ri ndureke cikorwo na distance ewa ituika kanitha imwe ri ndigaikuiririe tau no uthie nyumba teno ugakora gorofa ya mbere ina kanitha fulani gorofa ya keri ni kanitha ungi gorofa ya gatatu kanitha maspika mothe ri bano ona nduramenya ni iriku uraigua na ni iriku utaraigua koguo ni kurabatara njugire o haha tukiambiriria ni kurabatara watho kurora financial mbeca ciuthikaga atia cia andu aya watho kurora githomo kia andu aya gikinyite ha watho kurora doctrines cia andu aya ukinyite ha watho ukurora geographical area tandu muthi uyu mune register kanitha akame register geographically kuria gwitu bahati no physically era kanitha uriri we haria njikaraga Gitengera kana tiguo kugu wakora gutiri mundu urahota kurora tandu ndana iro certificate iri no thina yo hingure kanitha Busia no nyume Busia thie nayo hingure kuria Mombatha uguo ni kurabatara watho riu ugwikira maundu macio mothe no ngoro gutikire na mbunge ni magwitigira ri matwiririo tukiri andu athomu ni tukumandikira tumanengere matware mbunge etano twakimathurire kore makoremwo kwandika ri matihaya na kira niguo na kimakiringi matari mawira no cio ni wiro kurutwo within 1 or 2 weeks billion ithondeke itwarwo mbunge nigetha maundu magire niguo na tukiragia roho bado wa limitation ni gwiciria ginya doctrines iria ciiko tondu makanitha ni maingi na marahunjiria andu uhoro muogomu uhoro utari guo no uhoro wa maheni tugwika gite nigetha tulimitie andu ko ni dini na muno makiria ngiugo ndenda kuga uhoro wigimene na katiba ya buri tondu buri uyu ugavanagwo ni sheria na twina sheria ya katiba ire twahitukirie mwaka wa 2010 no athikirie ta mundu gwitwo Mackenzie for example tondu ni riu ukire thiini wa Limelight ukaigwa mundu gwitwo Mackenzie ni arakorwo akigwetani na kwira andu matigathie thukuru angirtwa na igua ginya ona tukiri wanini ona tigo Mackenzie angimeragwo ga dini itu ithuĩ tithia thibitari na maundu ta macio tuwika atia nigetha tukure dini ici tondu ciekuo na andu ni mararega muno makiria kuigua horo uyu na ona kure gwitu na Ikuru kana kuria kungi ni njui maundu ma meku tuwika atia nigetha dini iria irahunjio iturane na gatiba ya bũrũri wa Kenya gwiciria gatiba karia karatutongoria ga 2010 niyo supreme ni ucio niguo watho uria munene muno na riu watho ucio tano waheire andu ni watuhire kindu gitagwo freedom of worship he andu tugukinya turemwo niguo tano gatiba karachuga mundu ena freedom ya ku worship no nginya tucoke baranginya turania atiriri turakinyire handu haha ati niguo ithuĩ ta community kana society ni ithuĩ twambite kugwa tano ni ukora muthuri mutumia thia kanitha muthuri agatigwo nyumba wendo gathie tani twambe twambiririe haria family-ini nie ta muthuri ndira direct tanu ni kiongo gia muciri ndira direct andu akwa ndira mahe direction iriku niguo ana ndimatigire open check muthi no thomega karu mwana ne wathomeka u niguo eke athuri mahane athuri aria tene riu aria maugaga gukore kwa mwagirikana gugutikana thomo kangi ongoro ni kau kangi ni kana guku gwakwa ni kari kugagutho kau ni kugaguthomo tandu hau niho tungihota gucenjeria community tandu muthi uyu ri no wiyurie muno mundu araumaga Busia agoka kaica mugithi haha SGR agathie nginya kuria kwa Mackenzie atigite muthuri mucii agagua ciana akoya mugithi agathio Mombatha kumaanisha mucii ucio ri niguo wambite kugwa na ni wega thuri macokerere kanitha tandu hau niho maundu na wa gucokera kanitha na gubuata maundu macio we wi muthuri wire uratwirorera urikora Mombatha yo gicaria mutumia waku o ucio uririragira ku ukimetha na ciana ciaku no umenyage we niwe wateire ikinya o haria gabere ndafuatiriire dini uria ciratwarithio na mbere ndafuatiriire andu ake ni kanitha kari kugaga kara na nie ni nyendaga muno gufuatirira ona mwana uma Sunday school ni nyenda gufuatirira muguthomithagia atia mwalimu ucio uria mwiraga mwalimu anasema nini auga atia tandu kwaga uguo ri ciana cigutuika radicalized ndirarika na hindi maratuikite radicalized haha Mombatha magwage Pwani si Kenya nginya twana tunini tugage Pwani si Kenya
riu no nginya turore muno turore kwanza ciana citu muno tano nigo tari udaci kwina gaundu kinya ciana cirauga imeenda na twara tunini iyo ni form of radicalize ciana ati mwana nginya nyumba yaku era dadi imeenda mwana ni anyita kaundu raithi muno niguo koguo rekei athuri na atumia ndimuhoye muno kwanza athuri ndimuhoye tondu athuri ni morire muno kanitha-ini niguo na athuri morire kanitha-ini ni gukoraga maundu maria urona magiko kanitha-ini ri ti maundu straight uria ugire ogwo ni maundu ma mbeca uria ciramanage ukora mundu ucio ndarenda gutirenda gwiko ithabu kanitha-ini na no muthuri yaikaraga uguo akona na haha ona tandu haha kama u ni kwenjoyo turaenjoyo haha ona atire matu-ini turathi riu akora nginya athuri ni manjigie riu kuhepa kanitha no reke itucoke makanitha-ini tutware family citu makanitha-ini iria ciagiriire tondu we muthuri ni ukuhota na Ngai ni akuhete favor iyo ya kuona kindu giki ni kiuru na kindu giki ni giki na nikio wonaga muthuri wa mucii ona angihuruka akihuruke ari aria mbirira-ini akomete miti gwake ni kuma yumaga na maite ndiraitagiriria mai ndaraitagiriria mai riria arari muoyo no tondu ni athie ona mucucu no wonekaga nduri na muthuri ndarikuo ukage ihoru muthuri tacokai tani tucokei mucii niguo nĩ hega kiugo kĩega mũno makĩria kũrĩ athuri we worire mũciĩ ũcoke mũciĩ nĩgetha ũgitĩre mĩciĩ itũ na tũcokie andũ thĩinĩ wa kanitha tondũ kanitha nĩ ĩrĩ bata na wĩtĩkio nĩ ũrĩ bata no ũmenyere ndũgakorwo wĩ mũgomu tũrĩ hau rĩ kanitha nĩ ciahingũrire kĩndũ gĩtagwo ma-TV mũno nĩ ũraigua nginya mũndũ gwĩtwo Mackenzie na mũndũ gwĩtwo Pastor Ezekiel maranyitithanio nĩ wa kwendanĩria thũgũrĩ ya kanitha tũranie kĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩciria nĩ gũbatiĩ gũkorwo bado kwĩna limitation ĩgiĩ ya kanitha gũkorwo cikĩhingũra television ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 tũrĩa kũgwetete rĩrĩa kanitha ciahingĩtwo nĩ gwakorirwo gũkĩhingũrwo ma-TV maingĩ mũno no gũkora nginya ũrĩa andũ aya marakorwo makĩonania indo gũkũ TV-inĩ ona nĩ maũndũ matangĩhanĩka ũkonaga mũndũ tũrĩa bishop akũgeta ũhoro wa ciama ingĩ mũndũ arauma kũrĩa kũraihu nĩgetha athiĩ ta kũrĩa ũguo ũrauga mũndũ akahamba kĩrĩa mũgithi haha nĩgetha akone maũndũ macio athiĩ kũrĩa agakora maũndũ ti ũguo no to rĩngĩ agĩtwarĩtwo nĩ thĩna wĩ na ũma agagĩtũra kũrĩa na thĩna mũingĩ atoĩ ũrĩa angiuma mĩgũnda tena tondũ nĩ kũigua mũndũ wĩna ĩka hihi 800 rĩ ona ũngĩkĩhingĩrwo kuo nĩ kũremwo gũkorwo ũkiuma tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo twĩna limitation ya kĩrĩa tũrorania thĩinĩ wa TV ici citũ iria nĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo ndini tondũ imwe ciacio ũngĩcithikĩrĩria mũno nĩ ngwĩciria nĩ wonete ga video ka mũtungatĩri wĩho wahũragĩra mũndũ thimũ no menake hau na maũndũ maingĩ mũno makĩria marathiĩ na mbere tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnyihanyihie na tũlimit TV iria cirahingũrwo na ona ciahingũrwo tũgakorwo twĩna track njega ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gwĩciria no riu TV ici nacio kama nĩ biacara nĩguo tondu TV nĩ icio rĩ no tũrona magĩkĩ advertise mĩgũnda makĩ advertise mawĩra makĩ advertise macukuru mao nĩguo na rĩu tondu nĩ biacara rĩ tũtiĩmagiria kũruta biacara nĩguo reke marute biacara no nacio honge cia thirikari Communication Authority of Kenya ndĩrore maũndũ content ĩrĩa ĩratuĩka aired aimeku TV nĩ cihingũrwo tondu rĩu citangĩhingũrwo rĩ na ndũrĩ ona wĩra nĩguo na nĩ kũrĩa nake angĩ bado maroka mara gũkwĩra nawe thonga kuma wega TV nĩgetha nake ngĩre ha hau rĩ koguo reke tutikauge nĩ tũkũmahingĩra TV tondũ cio no ciraruta wĩra mwega no reke amu ya thirikari ĩrĩa ĩroraga content ĩrĩa mũraia ĩrore nĩ ĩthũrime andũ aya rĩ nĩ ndeto irĩkũ cimaheanaga kĩrĩa Kenya gwekire rĩ mũndũ ekaga ũrĩa kwenda bururi nĩ ũtarĩ watho we wahingũra TV wathi wayo certificate ya kũrani nyamũ nĩ ũguo rĩu ũkĩrĩa ũkaĩa rĩ gũtirĩ mũndũ ũroria ũmũthĩ rĩu ona ũngĩrora nginya thimũ-inĩ ici content iria ci thimũ-inĩ ici ingĩ nĩ citiagĩrĩire nginya gũkorwo kũu na thimũ ici na TV ici cirerorerwo nginya nĩ ciana kũmaanisha andũ matirambũtha thirikari ndĩrĩ ho kũbũtha na thiĩ ũrĩa tũgeka nĩgetha thirikari rĩ ĩthakage ĩrutage wĩra ũrĩa ĩbatiĩ kũruta tondũ ũcio nĩ wĩra wa thirikari gũtũgitĩra na nĩkĩo tũmĩigaga hau na nĩkĩo tũrarĩ handũ mbeca nyingĩ mũno kũrĩa gwa Communication Authority of Kenya nĩgetha makahota kũroraga na niĩ no ngũcoka harĩa ha mũtutho o ũrĩa watho wa mũtutho ũbuatagwo tondũ nĩ njũĩ nĩ ũbuatagwo mũno nginya ũmũthĩ irabu nĩ ciahingirwo mũno biacara ĩyo nĩ yatuĩkire regulated
tani kugie watho tani guthondekwo watho na thirikari ikorwo strict muno tucokeri ha uhoro wa dini na uhoro wa thina ni ciranyitithanio na njira nene muno makiria nikio mundu ekuma Busia agathie nginya kuria nikio mundu ekuma Kakamega agathie nginya kuria Kilifi na mundu uri ta mundu to Pastor Ezekiel ri nyitirwo ndonire andu mariraga nginya TV ni makiruga makihorithagia makiwa watiria baba ya imani na mundu ta macio na maundu ta macio wathikiriria mundu uyu wega na ugithikiriria rugano rwa andu aingi ni kuigua hena kindu gitagwo hinya wa thina twika atia nigetha twitwithanie na horo wa thina ta bururi na twitwithanie na thina na horo wa dini ta mundu kiumbe nigetha ona gugitwikaga wathie kanitha nigetha ugire uteithio turauga tondu kanitha ni cibatie gukorwo cikihe mundu uteithio na ukorwo na hope twika atia nigetha tugakoragwo ati hena relationship yaku na Ngai tiga o we utoro kanitha ni mabataro maria winamo riu naguo thina no wakirio kuma kiambiriria no na kirikaniro-ini gwakirio na andu makiri na thina riu ndiramenya tugutwithania tondu riu injiri iri hunjagio thiku ici ni injiri ya ukuonia uria ugutonga no ndirakuonia njira ya gutonga mutungatiri ndarakwira shares ciguragwo cia Safaricom na cia ciringi 12 tathi mugure after mieri 3 kana 6 ni muguthondeka mbeca no ni arakwira muno uria riu ugutonga uria ukugia indo ugutonga kuruta wira ugutonga na njira iri kuna nduroni andu acio aku njira ya gutonga tawe uramera mendi indo ciothe makurehere we muthi urahothero no ndirateithia ona ngigua ng'ania na aturite akuruteio muhuthi miaka 5 wigwe cegere arabutirwo wira na riu arorete guthi gicagi we mutungatiri no kumumba moko ukamura thie gicagi no geithanie no ubatie we gutungatiri mundu uyu turaga akurehagira mbeca o kiumia ndukimuteithia tiga guthi gicagi na ni ndanda na ndugu ya imani no gutigatuike ati ni Ezekiel we wika andu tongore wina andu acio kama ni utonga munene no andu aria marahunjiria ri ni athini na nikiona dini ni ingiranayo muno na andu athini imuthini atuika riu hau ngani ho arona ta kugira indo no hunjirio ono hoerwo atia utarute wira teno Nairobi nduri na njira ingi ya kugia indo no nginya ukire tene wire mutungatiri ekuhoera ukigia na afia wire Ngai agu protect uroke tene uthi hari ya gikomba ugure mutumba uthi ukendie kuria uguthi kwenderia nigetha ciringi iria igana wina cio cituike ciringi 200 no ago guo ukwendia kamugunda gaku kana gatuthi gaku uthi kwi Ezekiel uri munginya gucoka haya turanie tirire muthenya wa rucio ni muthenya munene muno ni muthenya wa Labor Day na toguo twagweta uhoro wa thina na maundu maria andu marakorwo makigerera he mundu ureka uguo tondu ndari na hope kana kindu kingi thirikari wikate nigethe ikuria andu aya kuma kuri thina uyu nijerete kuiga mundu gwitu President William Ruto akiaria uhoro wi mai kindu gitagwo social protection na uria giteithia andu uria megukorwo makiambatira na kuri mbeca ciheanagwo kuri kuria gutagwo semiari na maundu maria mangi aria mahutirio ni COVID na maundu macio mothe twikate nigetha tukure andu itu tondu ndathikiriria ngaigua tari thina muno makiri urahinyiriria andu na uko mageire ingi kanitha ane njira naigua ati ucio ageire mbia agikati no kwi mundu wi mbeca na nekoragwo thiini wa dini kuguo mundu ucio ti thina umutwarite thiini wa kanitha uyu no 90% andu aria twinao wakora makorwo makihusithanio na dini ici njogomu mayitikio mao mogomu nundu wa thina uria twinaguo thiini wa bũrũri wa Kenya twikate nigetha turute mundu uyu haria thi tore tukoretwo gwetwo ni thirikari ino horo wa bottom up nigetha ambatire na nigetha ona akigue no aheke gitio na ndegũkorwo akigucio na mundu na njira yothe riu ngwiciria ni ngurie ndi sako itagwo Kamtara sako niguo na ni ndimeraga thina kana ukorwo wi poor it is a personal decision you make to be poor niguo ni ekwanjiriria na ni ni ndatua matua ni nduite matua marumu ati ndigathie kuria mbere-ini ndi muthini nyambiririe na tondu thirikari ndituteithia thirikari turarehera hindi ingi ciringi 200 ma NHIF niguo riu muthi ithuĩ tutari andiki andu a biacara turareha ciringi 500 na wathie thibitari iyo urathie ri ukerwo gutiri ndawa tondu we wi wa kandi iria nona no thirikari iratugana nageria gutuninira thina wewe mwanga wi murwaru ri ha NHIF akari ha NSSF thirikari ni atmosphere guthondekera
we theindo niguo ongoro ni guthikuria kwanyu njoro taru kundu kwa waru na karati niguo wona Nairobi ino riu no muzigu kureka ri coka kundu kuria ukarime karati niguo coka kundu kuria ukahande mbembe nigetha tuhote guteithika wona Nairobi ndi na maumithia ri we rudi mashinani coka gicagi tandu gutiri undu thirikari tariu twiragwo bottom tukauga up bottom up no turi bottom riu la ti bottom riu tuko chini kuria rungu biu ri tandu maundu ni magiire goro ogoro ni magutata macio no ni makigeire goro cukuru igorete ni icio nicio ciongereirwo riu tukiriha koguo no nginya mundu ambe atuitua ati we ni akweherana na thina na ni ndare murata wakwa ria ndarutaga wira gwa thirikari wajiraga we onaga thina otho ni ahurukire onaga thina agatahika ati ni ajita kabuni ka wabui nyonaga thina agatahika thina ni muru ka wabui ni tume tugethe ni tume tugethe indo niguo hatiri shortcut ige kama hatiri atutugu ati thirikari ututeithia thirikari ya guteithia na munagani no ithu turakirio ku hende ya Kibaki turari ku hende ya Uhuru no tutikire kuna ruto na bottom up na ruto aguka tutigio we utatuitua ria gutigana na thina ria kweherera thina gutiri mundu na muzugati ni egwa wega muno turahunjiria andu matigane na njohi turahunjiria andu matigane na maundu maya ma muthi kuhuthira mbeca carelessly wona ngiri yaku ri ta mihuthire wega ogo ni gutwara kanitha-ini ri tika gutwara yothe brother ta rutuwe wi kanitha wi wiki twara iciringi igana magana maya mangi kenda ri huthira na njira ingi invest mbeca icio nigetha uhote guteithika na mwikuya kiugaga ukoruriaga withi niguo riu turiereta ni tutengerei na akiuria kia mwisho nigetha turikiri tondu na mundu gutu wa ngari wa ngani ambere gucuthirio kia tuhe mohoro mutho wa keri kuratuikana gwako kwina mirurungano akiuria kireto kuritie bishop utwire ni gwiciria ni mirurungano tondu tuguo twina thina muingi muno makiria maguta ni mageire goro ni ukihonia ya mathina mothe twinamo utwaririe iyo mutongoria wa buri tungika atia nigetha tuko tugikinya haria ha kuiguana nigetha gutige ko kwina mirurungano buri uthie na mbere tondu mirurungano no ni ukaga rimwe gateithia rimwe kaga guteithia ogwiciria tubatie gwika atia muthio wa keri na guthie na mbere gwiciria wa mbere ni kuga ira ndirandikite kiria account-ini yakwa ya Facebook ati tukona wiki nguhi muno tondu rucio ni ribade Tuesday matikiuga ni thigo kwa hinde ya maandamano na ni ndrona no weze kieri kuringana uria andu ake mareyumiria ri ona ndrona makirurungana na ni andu aingi kuguo wiki ino ni gukorwo wiki very busy na nini ndingita kuga mirurungano ino ni miuru tondu korwo mirurungano ni miuru ri andu aria matuthondekeire gatiba ri matingia mikirire hau niguo no riu yekirirwo thiini wa gatiba ga 2010 constitution ati mukenya ena haki ya kwandamana na guthi wabici ya thirikari na kuneana mabata make kundu kuriku kundu kuu kuguo mirurungano ino ri ni thirikari ehe andu right yakwa andu acio mutireke matiandamane matiuke guku magere mathi maririe ni former prime minister aria marenda kwaririo mundu ainuke thina zara yake ni mundu tokoinuka no riria marikia tia gasi uguo niguo mirurungano iyo riu yambagiririe riu mirurungano tondu no tugwika mirurungano tutigutigana nayo mirurungano na to eno ya Raila ona Raila riria agagithitha no akekirita yari ni to gwaiko na mirurungano no nginya tuhe gatiba gaka ga 2010 hinya na ni ndaria mang'andu aria mekagira campaign gatiba ya 2010 na ndaria mang'andu aria matwaraga maundu mao maria magwikirwo gatiba-ini iyo ndi cukuru koguo ni ndiramenya ati uria Raila Amolo Odinga areka ri areka undu wa bata muno tondu aratuonia ithui haria twagirire gukorwo generation itu na uria bururi wagirire gukorwo tondu muthu turathwo ni Ruto rucio niwe Kamau ugathana rucio ungi tugathwo ni Umundi ciana citu ni cigathwo ni andu angi tondu riu riki giakwa ni gagiathwo ni Ruto kweli tigatigathwo ni mundu ungi tutiwe mundu ucio agoka hana ati na ndio Raila ndagakorwo ku gututetera koguo mirurungano ri reke iko na iko peacefully iko mirurungano peaceful president ni atige kuga ni akurehe borithi borithi tariu micemani ria Raila ekaga before ri anjie maandamano ri ndi ari very peaceful ona riu takuria ararikiirie ri kwari very peaceful nginya riria
thigari cianjĩrĩirie gũikia tear gas koguo andũ aya rĩ reke moke maandamane mũtundu wake gũire rĩu to maguta tũrenda nyingĩ magũe auma maguta-inĩ rĩ twanjie kũmũrĩka nyamũ ndakwĩrĩre to NHIF tũcoke tũmũrĩke nyamũ ĩno to NSSF tũcoke tũmũrĩke parastatal cia thirikari tondũ nacio kũu gũtirĩ haki Mũkenya arona koguo mĩrũrũngano nĩ enderee na niĩ ndirauga ũguo tondũ ndĩ supporter wa right honorable Raila Amolo Odinga no niĩ ndĩ supporter wa Raila ndauga mambo iendelee maandamano nĩ meko peacefully andũ nĩ maandamane marĩkia rĩ tũnyoke tũkarĩ ngima nĩguo nĩ hega hau nĩ tũgũkĩrega turumo ngatho cia mwanya mũno makĩria Kawambũi-inĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ndawa iria mũno makĩria nĩ mũirĩtu ũretwo Naisla Nduta ajĩra good job Kawambũi mũndũ gwĩtwo Madrin Ngumo ũcio nĩ ũmwe witũ gũkũ Korega TV mũndũ gwĩtwo Tabi Karisha asante sana Nancy arajĩra kũrĩa Kasarani kũndũ gwĩtagwo Mwiki mũndũ gwĩtwo Samu Buro ajĩra wao congratulations mummies keep up mũndũ gwĩtwo Karanga wa kũrĩa Kinango paragwa hamwe sana mũndũ gwĩtwo Peter wa Kĩgumo ga Shosho ngatho nyingĩ Shosho watwa na asante mwena Reja Kimani wa Kandara Mdi Brown Newton mũndũ gwĩtwo Irongo Johnson Steven Kamade na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Shirokim Hadija mũndũ gwĩtwo Mwora wa Moro asante sana nĩ njamba kũrĩa gwitũ akauga na ngeithĩrio kagai wa cai Kawa Ngware asante sana nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Rastas Ware Muru mũthĩ ndagaria thome hakuhĩ ciothe no citingĩthira nĩ ũndũ wa mahinda asanteni sana tukauga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũka kwĩra kwaranĩria ithuĩ mũndũ gwĩtwo Chege wa Wambũi kana mummies hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacemania rĩrĩa ithuĩ twacemania mwena ũrĩa wa ũteti nĩ ũgatwĩra mummies nĩ kuga atĩa kana nĩ ka mami Kawambũi rĩ na gĩthũngũ rĩ ti mummies ti mwana wa mũtumia mwana wa single mother na ndakena mũno nĩ roreri asanti na njuge nĩ wega nĩ gũtwĩrorera na nĩtũgũkorwo tũgiuga nĩgetha twendereirie ndereti ici na twendelee kwaranĩria na andũ aitũ asante sana ũcio nĩ Kawambũi kana mummies na nĩ njũĩ no tũgũkĩmwĩta nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũcira maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa nguo cia ũteti thĩinĩ wa ndereti cia mũthenya wa kana ona thĩinĩ wa tabarĩra ingĩ ta cia rũcinĩ gũkũ Korega TV mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra kuma thaa 4 nginya thaa 7 tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka mũthenya wa Labour Day tũmenye ihoto ciaku ta we ta mũruti wa wĩra nĩ irĩkũ na nĩ tũgakorwo tũkĩrĩ na ageni a mwanya mũno makĩria arĩ hamwe na wakiri ũgwĩtwo Bwana Morris na no tũgakorwo na Jabenge mũteti ũgwĩtwo Honorable Peter tũgakorwo tũkĩrĩ nao mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte ũguo ũgatigĩra atĩ nĩ wahingũrĩra Karavision yaku nĩgetha tũkĩmenye ihoto ciaku we ta mwandĩki kana mwandĩkwo nĩ irĩkũ hau no gũtirĩra mũthenya wa mũthĩ gĩgwa nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria gũtwĩrorera nĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji nake ũrĩa ũkiuma mwena wa mbica nĩ mũndũ gwĩtwo Linet Wangecha nake mũtwerekeri etagwo Peter wa nyina wa Peter tugakiuga ngatho cia mwanya mũno makĩria na kũrĩa tũthondekire graphic sheet mũndũ gwĩtwo Shem Kenyanjui asanteni sana nĩ ũndũ warĩ othe matigĩra tabarĩra ya mũthĩ nĩ yakinyanĩra gũtige moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo Wangari wa Ng'ang'a nĩgetha tũmenyithie ũrĩa bũrũri wa tinda o ũndũ ũmwe na nja wa itoka cia Kenya ũgĩa na weekend na wiki ĩhũrĩtwo na mwago Ngai akwende na akũmenyerere goodbye and good night.